muthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Good, no wega muno ni guthi na mbere kwirorera Inooro TV Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ makomarikia na wakiri Karanja uhoro wigie gututhathaurira watho wa kĩgĩna kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Reke rĩu kĩgĩna kĩu tuona tũgĩmenya kũrĩa tũgũgĩtwara tondũ nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa wĩna mbeca ũgakorwo ũkĩigithia nĩ tondũ wa rũciũ. Njĩragwo rũciũ rũrĩaga ũmũthĩ kana rũciũ rwetereire ũmũthĩ. Maũndũ marĩa ũgwĩka ũmũthĩ nĩmo makoiga rũciũ ũgaikara atĩa. Ndeto cia wendia wa mĩgũnda na ũgũri wa mĩgũnda ona ũrĩa mĩgũnda ĩthimagwo Kamau Kang'ethe no akorwo ategũcimenya cithirane. No mwĩroreri na ũndeithie na kĩũria kana mawoni 2248 no namba itu SMS njoke angĩkorwo na mũndũ thĩinĩ wa studio ũtaũkĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ. Mũndũ ũcio ti ũngĩ ni MD Managing Director wa kambuni yoĩkaine kambuni ĩgatũ ya Golden Dreams Land and Properties Limited na rĩtwa rĩake ni Mr. Fred Kahora. Tunake thĩinĩ wa studio Derriga gũkũ. Good morning, brother. How are you? Good morning to you too. Kwega muno. I'm well. Kwega. Orire kwanja Happy New Year. Happy New Year. Mwaka ujikuonete. Yes. Kwa nini? Mimi niko. Yeni. Ni oyo. Karibu sana. Tumekumisi sana huku. Pia mimi ni mwamiss. Leo ni hale tuka na Gikuyu kega ne gwagite. Tukega tauro na Githungu. We have missed you. I also missed you and also the RMS and Inooro fraternity. Na ngai cokia ngatho kuri we ona kuri ngai ni undu wa mweke uyu ona kuri Inooro ni undu wa kunyonera kamweke kangi. Ni wamenya njira ndunora. Modo mena saka utogana na more ndigusa koro gutondu ndakora nginya ni wacenjirie protocol wero mura waku niguo haria na hau ndacoka ndakora mĩrago nĩ mĩerũ nĩ ma DX na DY undu ũcio kũndigithĩria atĩrĩrĩ wakonderwo na nĩguo atongoragia haha mbere rĩ nderwo njige thutha wa ngari 10 ndauga atĩrĩrĩ protocol nĩ ciacenjirie nĩ Gĩkũyũ waugire atĩrĩrĩ maronana nĩ marĩ nduĩrĩro rĩu tondũ ndũrakĩoneka rĩ. Karibu sana. Asante sana. Nĩ twakena nĩ gũkuona. Na nĩ reke ngwĩre ndoka ndĩ na hinya na wathĩre tondũ ndauga atĩrĩrĩ no nginya kũmenyeka nĩ ndakinya na rĩu nginya andũ aya othe ageni protocol-inĩ rĩ nĩ mamenya ndarĩ kuo. Nĩ mamenya Kahora arĩ kuo na nĩ we ũyũ na ndũnagĩũka ithĩrĩ nĩ ndona ona thaa rĩ wĩ handũ ũrarĩ ona tainĩ ya rangi wa ngũrũni ĩgeithia mwĩroreri. Thengi muno Kamau Kang'ethe harĩa hothe mwĩroreri ũrĩ thĩinĩ wa gũkũ Jamhuri that is 254 oro hamwe na arĩa marĩ nja wa bũrũri mekũrĩ mwena wa UK Seattle oro hamwe na mabũrũri marĩa matarĩ ĩtĩkĩra na njĩra gĩtĩo mũno ngũgeithie arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ ta matũra matiganĩte arĩa marĩ gũkũ gũtũrigicĩirie nĩ Nairobi Kiambu kũndũ gwĩtwo Mũrang'a tukaingira matũra-inĩ ma kũrĩa ihoroka-inĩ cia Nyandarua tukaingira kũrĩa mwena wa Laikipia tukaingira kũrĩa mwena wa Meru Embu oro hamwe na kũrĩa mwena wa Naikuru na harĩa hothe ũrĩa ũigua rũthiomi rũrũ atũthikĩrĩria ona thĩinĩ wa matũra ta kũrĩa andũ mekũrĩa mwena wa Eldoret mekũrĩa mwena wa Gĩthumo mekũrĩa mwena wa Malindi mekũrĩa mwena wa Kilifi mekũguothe mekũrĩa mwena wa Lamu harĩa hothe ũramũkĩra ceceni ya Inooro rũcinĩ hamarĩtwo makwa otagwo Kamau Kang'ethe akorwo akĩgwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ njĩtagwo Fred Kahora na ngoragwo ndĩ MD kana Managing Director thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Na kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited nĩ kambuni kwa ihinda rĩrĩ ĩna mwaka wa gatandatũ kambuni ĩrĩa tongoretie thĩinĩ wa ũheani wa title deed na nĩkĩo tugaga kũrĩa atĩrĩrĩ ati title deed is our DNA. Na kama wakati turacenjia location no area ni Ruiru ndani na kuigo Ruiru ndani twethini wa nyumba itagwo BD House gorofa ya gatatu na hau niho mundu wothe ngenda gukutucerera ugakuoya title ciake ugakuria kiuria tutingota guthaura maundu maya mothe thini wa ndagika ici tuhetwo ri ni oke orie kiuria ningi
riria mundu ekwambe guthuthuria kambuni ri ni wega amenye kambuni yo kuri ikoragwo na nikio ithuĩ headquarter itu Ruiru town Ruiru ndani thini wa BD house gorofa ya gatatu na namba citu turacenjia ni 0718 004455 0718 kana 0726 004455 0726 004455 ndaigo ndu akika mwaka ngithe tondu ni kuri mundu aba kuya namba nigetha aigue tuoka atia ni amu ndegwikinya ri ndegwicemania na muthamaki ri no mena ke muthamaki haha njikarire ri niho governor araikarire iyo niho turari na governor wa kuria county ya Murang'a agicira kogo ikarira gite gikaragiro ni athamaki kahura tatu ri atiri guku miaka no etandatu mukoretwo kuo ri bathita no kahauri andu acio nginiyaga aria ngimukoragwo no tondu kiri wika na nguguru tugukinyiria ngeithi ni my chairman Mr Edward Kagonda CEO Madam Wamboi Mwangi orahamo na rutia wira mekuo na nime murori nime handite shemba nigetha makoro makiamukira thimu ciaku icio turakorwo tugikura 0718004455 na thimu citu cioni ni ukuigwo kenire mundu gwitwo Felistas wani na Gabu wani na Alice wani na mundu gwitwo Jimmy wani na mundu gwitwo Alan wani na mundu gwitwo John wani na Kabi wani na Eunice oramo korokia na Ivy acio the na Faith oramo na mundu gwitwo Muganzi miaka etandatu mukoretwo atia kambuni ni undu uriku muthomete wira-ini uyu miaka etandatu kamwaka ng'ethe ni no njugire koretwo miaka ya uhotani Ogeigua ohoro wigi ohotani ukamenya hena kindu gitagwo ngerenwa ni amu mutengeri aigagira kiharo eregereire ati ni akahotana na ona agithie aigwo ndanahotana ni acokaga akathie na mbere kwirutaniria ringi na agoka ena mayo reke ngure kamwaka ng'ethe hindi no twakinye miaka etandatu ri riu twina mayo gukira mbere ni amu twetiretie ihukanio tugetiria maundu maria menyenyagia kambuni ukaigua yakinya miaka etatu kana miaka etano ukaigua ni yariganira ni turahetukire kigeranio etagwo ngerwa iria twarugaga ngerwa kamwaka ng'etheri utanambia kugura mukate wa ciringi 2 na thumu haria banana waigagirwo karogaga kabatio ikaongererwo na meru amuri ngiana waruga na design ono waruga na soma sort gweta wote kuroriria jeshi gutisha jeshi kumonia ni guhota ni guhota ru menye ngero icio tugiciruga mwaka wa mbere wa kere wa gatatu no reke ngure tirika mwaka ng'ethe o ndikoretwo ihinda kana miaka ya mugatana thiagi aca tugerire morito nitugerire mathina maingi kamwaka ng'ethe okuona glory no umenya ni uhotani wa Ngai ndingeikara thi njuge ati ithuĩ tutagwo kana ni Fred Kahura ati ni nie ndumite aca Ngai atuteithĩtie ri tukahota gwĩtiria ihuhukanio kamwaka ng'ethe hindi ihuhukanio ciukaga na haria turoragia uthio witu ni kuri Ngai tondu niwe ungihota gututeithia kamwaka ng'ethe as we talk right now Golden Dream Land and Properties Limited niyo igite rekodi thini wa kambuni ciothe cia wendi wa migunda thini wa uheani wa title thihinde inini muno na ndrego gukama undi no camba ati mwaka wa gatandatu oguo ndoigire ha mwaka wa mbere ati nitukerutaniria na ngiuga kamwaka ng'ethe andu matire na thina wa kuigithia mena thina wa andu mena thina tungiigithia nao tungihoka no tungine mbeca citu no cio kamwaka ng'ethe mutumia ucio airikia gukorwo atigire twana twake ati gukigia muthuri na mutumia thini wa mucie no kwa mutino andu acio magithie bururi matagacoka ciana iria cigitugo ciana cia ngoriai twi hamwe katagati-ini kauri gugikorwo ukigia mutumia wa ndigwa mutumia uriria atigirwo na agitigwo na njiarwa ri indo iria ciari cia muthuri ri brother cia muthuri ri cikimwira guku kaiho na gacukuru guku gutire kindu kianyu kogo ni mumagare muthie tondu indo iria muthuri wanyu atigite ni citu twita family tuhamo kamwaka ng'ethe andu acio ri magakorwo marigitwo atiriri na ithuĩ ri tukumirira ku andu acio kamwaka ng'ethe tukamonera mweke kwa Golden Dream tukamathaitira niguo guthaitira mundu kumuthikiriria ukaigua ni atia rauga arenda atia mathina make kamwaka ng'ethe ukamurehera kihonia eke ngwe in my own research gutire
ciana cirĩ thĩinĩ wa street ici cia Nairobi ona kana tugereme street nĩ cia Nyĩrĩ kana Mũrang'a kana family ugakora mutumia anyitete kana oguo na njira ya mahitia ti kwenda aingia no kuhamurithio kama wakang'ethe makiro guku gutire kindu mukaga ya tondu magai kuingatwo magai kama wakang'ethe ni mari thina no mandiko maugite atiriri nake mundu uria mwega ri taigwe mundu uria mwega atigagira ciana ciake ti ciana ciake magai no nake mundu uria mwiri ni ndona mundu ehe mundu uria mwiri mundu wewe newe mundu mwe akaga no mundu mwe no tobetha mundu mwe ni uri unyitagira indo stari na haki mundu mwe ni uri uhamurithagia family nigetha oe magai ma family no mundu mwe ni uri womagie kihoto taigwe mundu re womagie kihoto ni mundu mwe na kindo ciake ri cirio hau ciriago cikareo ni aria thingu andu aria thingu na horeri megoro njega ciyo iretha magai nita kitu githie kithioko magai nita indo ici twarehe haha nigetha mundu uria akorwo akioya mweke atigire ciana ciake kindu gigutuigai igai kama wakang'ethe ni kindu kiria witanagio nakio ukaiga giki ndatigirwo ni baba ndatigirwo ni aciari akwa no wega agikorwo kwanyu gutire kindu kingioyo ri agikorwo kwanyu gutire kindu kingioerereka ri agikorwo kwanyu kwina ngui na kwina hihi rumena ugakimena gutondure kindu ri uyu Fred Kahura ni akinya Fred Kahura kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited niwe koragwo ari muguru ugamiriri kuo na oka nigetha akwirire magai kuria mari indo njega kuria ciri hekanyo nige kunjirite ati Fred Kahura wina ngundu thaka na njega muno kundu gwitago Kithioko tareke tuone video yayo ugitutaragiria Kithioko niku githimi wendia maundu macio mothe no cokere namba ya thimu kabisa kama wakang'ethe oe eno Kithioko eno Kithioko tawo kai gwacenjia na ihenya atia muno haya eno Kithioko ore mwathigwo ko ni mwacenjio tondu mugeni ni kirathimo kamutire itherũ mugunda gikoyo getire itherũ wirore ngundu niguo ucio aya riu nao ni gukena mwamahe taito ni gukwira uhoro wao iyo ngundu aborore ngundu teri mutune ucio kagirini kau niki ikiria mugunda guthakara ini tiriri wa mugunda gutendera tari tagwe wa kiria gwe wa ngondu niguo ucio mugunda ucio nduri nginya irima mugunda ucio nduri nginya mwitiriro mugunda ucio mugunda muhoreru mauma thukuru kuoko eno ni thukuru mugunda wa muthimete atia Kahura 50 by 100 50 koigana ni broti njaga iyo ni broti ihurite dioru thimitwo ni survey gacomo gacomo ne ndamuona na machine iria ciake RTK amenyithite uguo akemira nyonia njira arafureke ngwire wega wa RTK ri ti omiraga hari guthecithia ni omira nyonia njira ya wakinya hari ka batiti kamnya ni haha ni hau point ni hau ukwedia atia ithimitwo na coordinates we kan survey uguo gacomo ri agekira kicunji kia 50 by 100 ri tukendia bei karibu na bure kagore kama wakang'ethe toguka doka asa toguka doka woka na bei njega murita boy na beno ya thimu 0718 00 4455 bei ni gani giri 50 by 100 shilingi girigana rimwe ria 50 cash money broti ya 50 by 100 Kithioko ya Golden Dreams Land and Properties Limited bei karibu na bure niyo yo kujia na side visit ni free kama wakang'ethe njira murori atiri angigathi akora gutire thukuru ucio ndamwira ame gutire tondu thio kama wakang'ethe ba kuhingia tikuo no ahetia njira ungithio kwereria ringi ungithio kora muguru ucio mwaraganu uguo please umenye tikuo ndego tondu andu aria makamana thara wene ino ndo aturia nime andu aria matendete kunoga andu aria mundu mwe no ucio onake hau muthia site visit ire nari o muthenya okay kugu mundu we no hota gwifanga niamu broti story ya 50 by 100 girigana ya 50 ulisikia wapi niki nake gekundu guku na kama utarabo iko niki nakiri bei no ri ni inclusive of title deed tigwo gukendaga unjire gwi title na ndukuongererwo ndugwitio mbeca ingi ucoke unjire atiriri kwi mai
gwe thitima gwe thukuru gwe security gwe thoko gwe aikari gwe na muoyo Kamau Kamau wakang'ethe sisi oe Kamau maundu mau wagwete nimo kuri muoyo riu muoyo ucompromise kana uthondeketwo ni undu icio wagweta kindu kia mbere ni bas nigetha ungibatara kuhoya rugio ungibatara kuhoya thagiri kana muhu although Kamau is a group of school he may not understand this muhu ati muhu no wahoya naguo no wagwitwo kioro ithio twakora cia tairo muhu ndago we muhu wahoya naguo ni undu wa riri na wanaka wena tugira tumakara uthi ugakanie gwaku mwaki tu hamwe koguo maundu mau no mokuri na ni wega mundu athie na wale meja waitoka cia bururi ri namba ici cia thimu ri ciena kindu gigwitwo WhatsApp hamwe na thini wa nenda-ini citu ri twitaga Facebook Golden Dreams Land and Properties Limited nginya TikTok twitaga Golden Dreams Land and Properties Limited andu ndiakuonete TikTok ini korega Fred Kahura okigwa ni shua ate bei ni shua ni hore izano ni shua Lu Kamau wakang'ethe lu ko tugeria hora project eno ri turamera Kithioko Amani Gardens phase 4 no okugo phase 4 Kamau wakang'ethe ni kugatire phase 3 ne thiru na ru iyo ethirite thiru na mena taito already mena taito cia Kamau wakang'ethe phase 3 ekatini turamedi nawe haha Joy Gardens turamedi nawe haha gatiri mundu twina thire wake neguo ngirici gana ria 50 ri no nyambe guikia ta 50 ndigeigana kana nyambe guikia igana ndigo na 50 ndehage kahora reke tucayanire ye ni Kamau wakang'ethe tugire tutaitage nugo guthaitira guthaitira ni kiugo kirito muno tondu ni mundu uguthikiriirie na agacoka agakuoya uria uri uguo niguo twika Kamau wakang'ethe tuheanaga nginya kwa ihinda ria mieri 6 Kamau wakang'ethe mugundo tutinangitie bado na icunji cia 100 by 100 kuota riu 50 by 100 tugana ngirigana ya 50 gai kogu 100 by 100 ri niguo kwa matatu ndu na tutikwenderia matatu tukunengena 280 280,000 wajehereria kibao na mundeithia kuiriga na mundu guthikiri muthenya umuthi ri bei tukumuhe na offer ya 45 riu inclusive title deeds naguo uri okuwa na beno ya thimu auge ndathikiririe Kamau wakang'ethe mena Fred Kahura ino rucini ndaigwa mauga kure mwana wa Githioko ati ni 45 na ni hurite na beno ya thimu 0718 004455 kana 0726 naguo 004455 nayo kuota Kamau wakang'ethe ri ona utumihurite ithanwa shwa ego kashigana 280,000 no mutu kumena 275,000 mundu kuhura thimu oige atia auge atire ndaigua governor rucini rwa umuthi mena Fred Kahura MD Golden Dreams Land and Properties Limited makiuga ati kure mwana wa Githioko mwena indo na ndaigua maheana offer na niyo ngwenda ya 275 kure kuota ya kuota na kuota ni kuga igana kwa igana othioguo igana no gicoko ugi na igana nao namba ya thimu toiria 0718 004455 good heka nyoni kajira atiriri Fred Kahura we kuoneka no kwitwo ni mugithi mumete Nairobi mugithi urarugamiria Nyahururu neguo kana tiguo ni uthiete Nyahururu no niki Kamau wajuria ndiratura ku niguo njukite na kiondo kibemba-ini ndirona ungiandikirwo haha kuri urakoragwo na ni wega tondu no kana kiondo kibemba-ini twira cia Nyahururu Kamau wakang'ethe tuoka kwira atiriri andu maume kuria nona thome tondu Ngai gutire thome atoi nake Ngai mwene hinya
hinya wothe ndari thome kuna ndari thome atoi tike hingo ume kehingo-ini wingire thome nona kuma tura no nginya mugambo ni urite ni urageria no atura jamatu maingi muno mwaka uyu wothe tutionanite nawe nekiruna ndire doka in style itoka doka woka nginya na matonyo mangi haya sasa tuko Nyahururu bei karibu na bure muthimete ate na mugunda wiha 50 by 100 no ni Nyahururu kwa Kamau acha dio gwa kungu kabe ukinya gwa kungu tabuthikiriria gera muiga gwa farafara yo anya huru ndamiona ndoki gara hare weyumiririe weyumiririe hare handu hetagwo mwihoko koguo the abunu acini yakoi ni kuo maikaraga miaka mingi ugera mwihoko no me hande no hatukite hara wa Mbogo farm utuga mundu gerete mwana uyu ngi nona ke mundu kugera mwana uyu ngiri no kamugithi ndirakinyanirie naguo ndingigwo mugithi ni urakinya Nyahururu jererwo urakinyanirie naguo ndirakinyanirie na mugithi ucio mugithi area reri aiya mugunda niguo uyu mugunda niguo uyu no kai we na we munyaka wa migunda miega ni ngai Kamau wakagithe ni ngai gutwenda migunda yaku yothe ikiri miega guikara wega mugunda wiigite ura kwagirire ne tondu mwini ni riaga wega no gaikara wega no gakoma gatene niguo iroto igoka niguo ne gugufundithia uranyenderia atia guku niguo Kamau wakagithe 50 by 100 umuthi pia bei ni karibu na bure na tumiga betie shwa Kamau ni understand muno tuna mwiroreri na oririe haha orirerie muno etereire kuigua Nyahururu gicunji kia 50 by 100 ri hare Nyahururu gwa kungu na mugundo uhutitie taigwe uhutitie farafara ya gwa kungu eri thiete nginya kundu gugwitwo Nanyuki tuhamwe uhutitie na turari uhoro wa ndagika 5 kuma farafara-ini ino highway wingire hau uhetuke mathukuru hau hena mathukuru kwina muoyo na go kwina neighbors Kamau wakagithe ithue tuikaine na gugutwara tigithaka kundu ungiseto immediately kundu ungita gwaku kundu family yaku ingiamberia hau Kamau wakagithe gicunji kia 50 by 100 ri twakondiria 299,000 shilingi 299 inclusive of title deed tuhamwe ungioci igire cia ngiri magana kenda na tungiuga ni 100 by 100 Kamau wakagithe riu tuigua hari uhoro 100 by 100 ri igoka ngiri tuge ngiri magana matandatũ eheria igiri ngiri magana na tuge ni ngiri magana matandatũ hamwe no riu ri mundu wa 100 by 100 ri turamuhe na 550,000 no muhereria mbeca njaga muno inclusive of title deed maya ni mari hamwe na gutiri ciringi ngiona mugacoko gwitio tu hamwe koguo gicunji kia 100 by 100 ri twakunengereria na 550,000 Nyahururu tigokire kirurumo no menya Kamau wakagithe umenye riu thie turathi tukimatwaraga riri nginya out matano na broti ri mukagerera handu marikia kuona ri ninge mugathi hange na mugakiria riri kahutiro tigo gicokia andu na guku ihenya ithu na ithu tutiri ukari ni muigagirira ona inyi tuigagirira na tukamatwara hare kihurumo-ini kia Nyahururu makerorera koguo angikorwo hihi muthuri waku ni akurite ni agutwara out lu amplify out yo kore na ginya ngundu tondu Nyahururu turatwarana Saturday ino woete namba ya thimu ya 0718004455 kana 0726004455 na turakondiria 50 by 100 Victory Gardens Nyahururu gwa Kungu at a cash price of 299,000 ngiri magana meri ma mero kenda na kenda thini wa gicunji gia 50 by 100 na kuo tari twakunengereria na 550,000 inclusive of title deed maito tathikiriria haha tondu hena mwanake ndona atuma message ni hindi arandikirwo arutete wira ru miaka 3 ena miaka ki ndona message akija ena miaka 31 ndari agura ni hindi areciria kugura rita ria mbere ekwanjia na kundagika kwa ndagika imwe mundu anjagia na kumundu tari wagura mugunda 0718004455 ikinya ria mbere ria keri uge wahura thimu ri ndaigua mugunda ucio wagwetwo
Ria gatatu kamwe wa kangethe athie study visit. Ria kana enda mugunda ambirie kuria. Tu hamwe. Riu ona gutira maundu maingi. Tondu umenye arafu ri athie nginya mitando ine rore who is golden. You know we have been here for the last. Ukiajia kuri hatari ona karatathi. Ihi uri ndeko kuri ona ri endari nikundu kidogo kwa bakwenda. Kwa bakwenda. Nikundu tware hege study visit tutona gafuri. Ona athi a connect na tiri uri aigua ni awenda na no wa mwendari. Tu hamwe riu auga atiriri ni ngoda kwamberia arikia gwikira deposit ri tukumuheke agreement ino tukatuga ni kandarathi kana ni wiguano wa muguri na mwendaniria ati Kamau wa Kangethe ni etikira kugura Victory Gardens Nyahururu ona ekoda 50 by 100 auga ekoda quota ya 550 no auga ekoba quota girigana kana girigana ya 50 ita deposit atekiri kuheo nginya ihinda rĩa mĩeri 6 no iguta nitũrandikanira no ndo mwandike na nĩ ndĩrahota kũrĩha Kamau wa Kangethe gwa nĩ arĩhota kũrĩha mbeca ici o mweri nginya ihinda rĩa arĩkia ihinda rĩa mĩeri 6 nake nĩ tũiguithania ĩcainwo na tũcainanĩre na nĩ twahoya atĩ ndakaga mbia na nĩ twathaitha Ngai atĩ ndakaga mbeca ici nĩguo haya tondu gutonya gwa kirathimo Kamau wa Kangethe nĩguo uyu no kana kirathimo kabisa reke tuharuruke rĩu tumenya hururu rĩu tuguthie na ndege tumeire maine cia Nyandarua rĩu nĩ ithuĩ acio rĩu twathie maica mangĩ maica no maya tuikoroke nginya Malindi is malinding nĩguo kũrerwo atĩ Malindi ni mwecheche akau ni kega ni woka no horo sasa tunaenda pande gani ya Malindi tunaenda pande ile moja tukamalinding tukadua malinding uje kule lugha mpaka inabadilika kidogo ukifika kule ni Kiswahili sanifu kule unapatana na Halima na Mwajuma haya Malindi pande gani Masia anauliza waambaje kule ni Malindi pande ya Marereni kabisa tunaingia pale tunapatana na project ya Golden Dream Land and Properties Limited kama Malindi ino ni Vasco da Gama Pillar ndime oi hau horeirwo bica nyinge muno acio akeni aria maregwatirite tucia kure mona katini Kamau wa Malindi uri hana tha ici wirore muthuri nginya gate riu ti uri yeragwo riu icenjetie ndura nginya ndu ni maraka urondo make ndona mĩciĩ na mafactory kũu Kamau uri uthaka ndona Malindi gwathakarire uyu wothe ni wira wanyu kahura na mugunda munene kũu ngai tũteithĩtie rĩ Kamau uri tagwo Bunton Bridge tuceragia nĩ ũrarĩma matunda kũu na mbũri na mbembe na tundu tuingi ugaita mugunda ũyũ atia harĩa Marereni castor seeds castor seeds acina mbia nicio cikuta castor oil muno ni tondu tutire thanagira tuga no kugeria ri no nyende andu itu amatuthikiriria ri mathie makageria nie ni ndamenyire mundu wa kuma Kiambu aingira Malindi ni gwacenjia uranyenderia ati ucenjetie ri Kamau wa Kangethe turagutwara taigwe utarabo kura beire holiday wanarire guthie turagutwara na ndege aria maugire ati ndukahaimba ndege uyu mweke na turakwendirie 199,000 gicunji gia 50 by 100 umothe urendia migunda wega gutie mugunda waku urakira 300 irathakira hau 199,50 by 100 kwina title inclusive of title deed ready title deed tuhama Kamau wa Kangethe na namba ici cia thimu cia 0718004455 re kana 0726004455 re namba icio Kamau wa Kangethe re cina kinya kindu gigwitwo WhatsApp koguo mundu ena mweke wa atumirwo mafu na wakora no urambire ndukagure by the way in fact thino migunda no ndirakora Kamau wa Kangethe ino yothe ungikora no urathi kwambiria ukiro mugunda uyu ndira gukunia mugunda turahingura na andu makambia kubuka Kamau ni undu wake tugurite tukambia haria andu matire na thina wa kuigithia Kamau wa Kangethe Njoroge de jiga atiriri ciriaga na mbugi ona kuri ki ona kuri gwati Kamau wa Kangethe ni kuri andu mehaririirie thina ni aririirie tuguthie ku
tu hamwe nä kå twahingå ra project mä andå mä ra mabu tondå mambanirie na ithuä kuma kä ambä rä ria ngai nake okä te agä tå teithagia tå kä mahingagä ria na wa andå acio matirä matå tirika kamwaka tiga gå tå tiga gå tirikwo rä ndä na må ndå ätagwo Maina wa Iratå na akoragwo Malindi wauga tå rathiä re nä getha Maina abange ABCD Maina tå kamuhaya Malindi on 26th nä Friday no ngä roka 26th June 2026 Friday nä ngä roka rä niguo tugakorwo tugithii kure mwana wa Malindi na ngure tiri muroreri we uri hau urabatara gwika deposit ya ciringi 100 na mbeca ici ni cia mugunda waku tuhe muroreri na njuge atiriri ni kuri mundu ugaga atiriri kiurikana the fear reka tukunure kiria muroreri yuria atiriri ingithingire ukanio na mugunda tabo witie mafu taguo tumiro mafu WhatsApp ni 0718004455 wone uri andu mabukite nigetha ona ugithie ri psychologically tuko tukuhariririe wega no menye turagutwara kundu utakerira turagutwara kundu kwina andu turagutwara kundu kamu wakang'ethe mundu aroro uo kauga ndiamenyetio ndiwe gwari kiriro no ndi mukenu kari kimigunda yanyu yothe Kithioko Nyahururu na Malindi ni ya 200 kahura tukirikia ni undu wa guthaitira thiku ici ri andu ukinya miaka 5 no wagimara tutikira wa 6 riu menye ni guthikire turathikiria atiriri andu marenda atia andu marenda ku no ikugia twina Nyahururu ni kuku andu marenda tumacaririe ku nyanda na kwa bei hana na kundu kwina muoyo na to bei tukamwakangithe tondu umenye hindi ungigwa bei ikugucira soko toro githaka aca umenye it is value for your money weigwa ni uraruta 299 kure mwana wa Nyahururu thi wone kana ni guturuga no ginya ucarie riri weigwe market value ya handu uri haruma ona makando meko maka haya tukirekia turirikanie wabici yanyu ha tondu ngari itari namba ni yao ni amuci ni tukwenda kumenya wabici cia Golden Dreams Landed Properties Limited ciha no turirikanie namba ya thimu na uge uhoro wa sekondi 10 tu nicio toheo ni masi thengio muno kama wakang'ethe thengio ni undu wa mwekio yo ona thengio muno mwiroreri we uraturerera we guku bururi-ini ora hamwe na njawa itoka cia bururi na gitio kenene ngaigwa ndikite muno tondu inyue ninyu mutumite kambuni ya Golden Dream ikorwo iri na igweta ni undu wa gutwara mutwaranaga hamwe na ithui gutwihokera mbeca cianyu na ni ngumurira o hande muri atiriri o torire kama muthenya wa mbere gutiri hindi onemwe tukamugwithia na gutiri hindi onemwe tukamuconora ngai atuteithitie tuguthi na mbere na kurugama na gutigira ati maundu manyu ni twamarora ta iria ririko na nikio kwa Golden Dream Land and Properties Limited tuko twikire kindu gitagwo title deed na kutuga title deed is our DNA ndauga tuna project to higura njeru igire njeru muno Chetorega project mwecheche iria tuga kama wakang'ethe kure mwana wa Amani Gardens phase 4 kure mwana wa Githioko turakwenderia 150,000 150,000 no offer ya muthenya wa muthi gicunji gya 50 by 100 turakwenderia 145 urabatara gwika ate kwa namba ya thimu 0718004455 na kure mwana wa Nyahururu ri kure gwa kungu Nyahururu gwa kungu nginya no witware ono witie pini witware warigi kuna kihurukanio kana Thomson for ya kure mwana wa Nyahururu ri wigire gwa kungu wekira gwa kongore nuko shamani na mugodo turawita Victory Gardens Nyahururu ureto akwenderia 299,000 inclusive of title deed na urafatara kuhoro ona bayo adhimu ya 0718004455 toro uguo kana wikira kure mwana wa Malindi tugakoro tugigutwara kiumia giukite na turagutwara free na tugagutwara na ndege tugagutwara na ndege kure turakwenderia 299 inclusive of title deed kure mundu ungienda mugunda munene ri turiyo kuo kure mundu ungienda kure mwana wa Makutano turi na project stiganete ona mene tiganete mwana wa Makutano mwana wa Matu mwana wa Konza Ridge Gardens kure turi 299 kuguothe urafatara tu kwanĩria hamwe na ithuĩ kana utucere thĩinĩ wa ofici itu tukore mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu kana utuhure namba ya thimu ya 0718004455 kana 0726004455 asante getagwo kirurumo kia Nyahururu reke tukinye hau nigetha Michael Njenga ingire
na tafarira yake mu thenge muno Fred Kahura thenge muno kamu waka kuma Golden Dreams Land and Properties Limited wacoko magaithia muno nego magaithia muno neguo no metu tito asijir soga tuga Golden Dream Land and Properties Limited title deed is our DNA na kwa Inoro TV tukoiga titagoko tutigiuma tuwakiuma tugethie ko na kegai mwene hinya wothe kuna ndari thomea toi uge waku oyo ne uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti